na Ngaruiya ndakagirio kurugama niguo akagirio ukahamwe tiga kwinyihia ati ati Ngaruiya nenda kinya muthiro wa simu ene Ngaruiya tugeithie please Olera isa James rohero wega more rohero wega roga thank you Sa James tikwenda niki undu giukaga gikonjia kurugama ucemanagia nginya na kamwana gakwira hunda ukamera amen ni tondu wa kura kaithio cumuriganite no mwire wewe murathime tukimurore mwire wewe murathime muhutie hanini mwire wewe murathime mwire ringi no wageithio ni Ngaruiya Junior tukiuga wega Ngaruiya Ngaruiya Junior ndi muini atokoina ndi mutongoria kuria kundu gugwitwo Thubukia na ndigora kwari muno nyu tondu wa matha no ndoka ni tondu itumi igiri tu na kimwe Sa James nyauga gucokeria ngatho atongoria aria othe mararugamire na scheme wa mbere ni munini wa mutamaki wa bururi wa kere ni mundu gwitwo Moses Kuria njamba itu wa gatatu ni kanini kega wa Muratha wa Mucomba mahurire iruhi atongoria ciothe ucio ngenie ndi murathime Bishop tondu Loiskin murata wakwa na ndimuringaga itheru riria muthuri uyu Loiskin mwanjitire akienda tumundu twire KU twarire ite-ini twina Lois ku ite-ini na mundu gwitwo Jane wa mumenya na muthuri uyu nindagire na ihinda iraya muno ria kwaria nake no hari thaigi maria twaragia hari okimwe tu ni ndarutirwo ni baba tondu baba ni Archbishop akinjira wirutage gwetha kirathimo tondu kirathimo gikirite indo iringi ciothe na nikio ona Facebook igicemania na mundu umwe urarumana ndimwirораgira ngakena tondu nie ni ndirikanaga uria mami atigiria njira ati otunwa turia tukurumaga Ngai niagatuma tunwa o tou tugukenerere koguo o tunwa tou riu ni hoyaga tuongerereke nikio rimuonaga marumana ngacokotha makiria nigetha marumane ringi mongerere ringi tondu no magacoka o mauge njamba eno ni ndathime njamba eno ni ikare agite gia Thubukia mutikiurire Ngai wakwa ruhiro wega uthuri uyu nyaheire kirathimo twina ithaa riu rimwe kimwira muthe baba ndathima muthuri anjiria atiriri nigetha aroke kuhuruka Ngaruiya ithe ndwenda giti gia Thubukia ndakurathimira giti kiu Ngai arokunengera giti kiu na kijereke kurathime biu tondu mundu nyarumaga baba mamuthenya uyu ungi muthuri akihuruka ndina kirathimo kia muthuri uyu kirathimo kiu ri ndigikigwatia kuri inywe ona inyu mutikirathimo amen mutikirathimo amen Sa James ugijitekeria tondu atongoria aingi moka magithiaga ndina MC umwe tu ugijitekeria tu arugamire handu ha atongoria okama mitu muri iruhiro wega onake timuhe gitio kiu na kanya kauta mutongoria oke arutira birabi ciake mogere karui kake ka mwisho. Thank you muno Mr. Ngaruiya ahujia rio the twin now bishops na inyothe mukite na family. God is good and all the time. Hamaritwa makwa njitagwo Jane Thogori na thuritwo itura ritagwo Gitaru ni neighbor haha guo na ni nyendete Jesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa ni ndoka kurehera birabi kwi family ya mam na dad na Lois Kim ni tondu ino ni family arata kwa muno ni tondu kuma de youth twathia kanitha wa Ambassador ngihoerwo ni mutungatiri wetagwo Harrison Igogo ngihonoka ngicoka ngithie Banana kwa Bishop Margaret akibatithia ngicoka tukihingura branch ya Ndenderu twi youth tugiuka tugitungata kou na Ngai agiturathimira guku ngicoka ngituika muini ngateithirio ni Mr. Gishuhi agituteithia ithuothe na Lois Kim riu ningimenyete family no dadi ni ndiramui ni turaranagiria koguo ndaiga ni ngwenda guka kurehera birabi ciakwa na nyumagarie dad njuge family poleni sana Ngai aromuhe hinya na amumiririe thiini wa ritwa ria Jesu undu ucio ngigwenda kuga guku ti gwakwa nkwa muheshimiwa witagwo mama yo kana wa cool rucini ni tugwititwo tene muno ni governor witu ni undu wa development na ni ndarikia mama yo ni agutiga gotondo uma na delegate ngiauma nayo koguo ndamwira ni nguka mathiko guku anjira ndehera birabi ciake kwi family na ni arari kuria Sunday
ngicandi ndiahotire guka ni tondu ni muronete gitaru andu marahite ri na koguo ndari kuu nigetha tutigirire ni twabanga maundu koguo Ngai amurathime na mwike wega wa mwisho ingimwira tuhoere bururi witu ni tondu twiragwo Ngai no eguka na ni ekurugama hamwe na ithuĩ na ni tugutoria ni ngiri muthure njikariire giti ndirenda kuruta wira ndiramba kuhoya kura thaa ici nigetha ngarehe report form njuri andu agitaruka ni mekunyenda kana mekwenda atia. God bless you so much. Thank you. Asante sana Thank you. waheshimiwa. Murero hiruki rwega rwa muico ucio ndakihoya kura ni ndirahoya cia kundu gwitagwo thubukia aria matoe tondu kuria thubukia Ngai nyahete biba na gwitikirika ndirarugama giti kia mubunge wa thubukia na ndinama ni kuri Ngai amurathime. Amen. Appreciate Garuya. Ai muhurire iruhiri wega. Na Garuya muthenya wa umuthi na muthenya wa memorial niwo tuhete services ya live streaming ara maratwirorera kuria Facebook na ara maratwirorera kuria YouTube tuhetwo ni Garuya na kambuni yake ya live streaming na nimurona gukirio na andu aingi. Appreciate this young man kwa makofi. Jitikiriai Regina jitikiriai ndabure kiama kia BBS kiria Lois ari mo member BBS mwiku BBS members rugamai na iguru ndimuone niwe chair Lois niwe chair wa BBS. BBS ni kugata Blessed Beautiful Sister Girls. Yes. Thank you. Nituguthondeka gitu ikaraithi na Shekeme ikaraithi ruhiru wega mahore iruhiru wega nituguthondeka kingi kia Blessed Handsome Boys. Etwa BH Archbishop ni arega maundu macio. Shekem gikundi kia Shekem kiria Lois ari mu member. Where are you? Rugama ina iguru please. Shekem maretwo Shekel Girls, Shekem Girls. Na niturae nayo kuria mashakaya muno na memory. Asanteni sana. Wapigieni makofi. Royo rugama ina iguru. Royo family. Thank you. Wapigieni makofi. Asante sana askofu. Mungu abariki. Nigwenda tondu ndikwenda guthi gucira ningi ni ndeheragiria cira muthikavu na ndahuthira ndeka ciaku 20 tu ndongerera 20 iguru nona ndi mundu na inyuĩ nĩ mũkuongereire nyingĩ nĩguo ndigathiĩ ningĩ gũtandĩkwo na harĩa tũgĩka final mathabu tũgĩka mathabu kĩwanja gĩkĩ nĩ tũrĩhĩte nĩ wega gũtheria. Amen. Etiwega gutheria njũrio atiriri we ugire nĩ kĩraheanirwo wewe nĩ wega gwĩka atĩa gutheria atĩ nĩ tũrĩhĩte no ningĩ tũgakĩrĩhio wega ũndũ tũtegũkĩgiĩka na tondũ Petans me gũkũ nĩo maratũheire mbathi cia gũkua family gũthiĩ KU na gũcoka Thomas na nĩguonete mũnene wakwa gũkũ. Asanteni sana, wapigieni makofi kwa kazi nzuri. Leo niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ no gucokeria committee ngatho ni kuhe opportunity to be the MC among many na ginya family na tungatĩri kũnjĩtĩkĩria kũmũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo njokerie kanitha ĩtĩkĩria itũigwe ibungo igĩrĩ tu cia rwĩmbo rwa Philip Kimani na DJ tũtheranĩre atĩ tũgũthiĩ ithuothe kũrĩa mũciĩ to nginya tũkue ngari na ningĩ wakua ngari tiga kwenda kũmĩtonyia mũciĩ kĩa hinya gũkũ nĩ Kiambu na mĩgũnda nĩ mĩthiru ũrĩa waugire ndĩthiraga Kiambu mĩgũnda nĩ mĩkwo atĩa Philip rũgama hau therie hau werwo nĩ security iga ngari na kũu bara twandĩkĩte arũme hakuhĩ 50 a kũrora ngari tũretĩkĩria ngari ya mwĩrĩ na cia athikabu na tungatĩri nĩcio ikũingĩra mũciĩ aya angĩ tũingĩrio magũrũ kahora na tũigie ngari kũraihu irio kũu mũciĩ tũtigĩre ithuothe nĩ twathiĩ na wĩra ũyũ ndũgatigĩrwo kanitha wĩ wiki. Let us go there and honor our father. Philip, hujambo? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Jina langu ni Philip Kimani na mpenda Yesu kwa kuniokoa. Tuhe rwĩmbo rũkuga nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai na ũgũtũũra ũrĩ o Ngai. Naweza kusimama tafadhali? Ngai monene na
mutugi wa Isiraeli Uri Ngai uri hinya na nduhotagwo Ni undu wa guoko gwaku nie ninyonete wega Nikio ndaitĩka gũkũ na gũkũgoca Ngai mũnene na mutugi wa Isiraeli Uri Ngai uri hinya na nduhotagwo Ni undu wa guoko gwaku nie ninyonete wega Nikio ndaitĩka gũkũ na gũkũgoca Tuine nĩnjũĩ niwe Ngai ĩno gũtũũra ũrĩ o Ngai Ndũnainagio nĩ maũndũ kano kaguoyo tukanagio gĩũka nĩnjũĩ niwe Ngai ĩno gũtũũra ũrĩ o Ngai Ndũnainagio nĩ maũndũ kano kaguoyo tukanagio gĩũka. Haya, asante, mbarikiwe. Okay. Check. Tutiwikara koguo tafadhali only some few minutes. We give to our Archbishop and our father so that he may come at least pass his condolences and also pray for the offering and also pray for the family and also give you blessings, and then from there we are done. Tigai kuma aria maraima mweterere hanini ndeka hanini aniga torikiririe totitirikitie. Let's invite our Archbishop. Let's put our hand together for the Archbishop.